Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ikoretwo mubango-ini wa kuonokia icigo cia migunda iria ikoretwo cianangitwo ni kiguo o undu umwe na kugiriria icigo iria ingianangwo ni mbura iria irathie na mbere na kuura. Kuringana na Minista wa urimi thirikari-ini ya kaunti Ndagitari John Gachara, mitaro ya gutwara mai ni yenjetwo niguo kugiriria tiri gukuo ni mai. We have an excavation of about 7,050 meters retention ditches, and also we are going to have 21,150 meters of terraces. Nigukorwo gwi kuru muno riria kwaura tondu na ithima iria cia kianda ni ciahumbirirwo ni tiri. Riko turenda tucokie mai na thi nigetha tumenyerere nginya ithima iria cikure kianda. Ihinda-ini o riu Gachara ugite arimi ni mahetwo miunguro ya makorobia 150, miti 50 ya makadamia na ya kahua 300 iria irakuragirio ceceni-ini ya guthomithia arimi ya KAMUTHI niguo mahande kundu kuria gukoragwo gukigumirwo ni ituika. Koretwo na thina wa irio na twenja mitaro eno ri no ni gukugia irio migunda ni gukorwo imiega. Itura-ini ria Kianjege aikari ni makeneire mubango uyu kuona ni megukorwo makigunika amu itura riri ni rikoragwo rikigumirwo ni ituika. And degradation, what we did in Kirinyaga County under the guidance of Her Excellency Governor, we were advised that we need to conduct a land degradation survey in this county. We did carry out what we call satellite scanning of status of soil across the county. The reason why we have the soil degradation is because of flash floods. Millicent Wanjiru ni muikari wa itura riri ni atugeretie mubango uyu wa gavana wa iguru akiuga riu ukite ihinda-ini riria riagiriire kuona riu mbura no irathie na mbere na kuura. Turakenera wira uyu muno ni tondu ni turona ni wira mwega na ni uguteithiriria migunda ndiguthie ona manyumba ni turahupu mugutiri ugwati ono mwe ugukorwo kuo. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kierie.